Hindi ya kurugurio gwa tabarĩra ya ũtungata wa igoti matũũra-inĩ mwena wa Kiamũtũgũ mĩhang'o-inĩ ĩrĩa ĩtabanĩtio nĩ igoti rĩa Gĩcũgũ kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga, muoroto arĩ gũthomithia mũingĩ ũrĩa mangĩkorwo magĩtuithanagia macira nja wa igoti. Mũcirithania mũnene wa igoti rĩa mĩgũnda John Mũtungi augĩte atĩ macira maingĩ marĩ igoti-inĩ nĩ megiĩ mĩgũnda na makuruhanĩtie andũ a nyũmba ĩmwe na arĩa mangĩkorwo makĩaranĩria na kũnina macira maya nja wa igoti. Kwa sababu hiyo koti sasa mimi nasimamia ile kesi mingi tuko nazo huko zinahusu jamii. Watu wengi wale wanakuja kotini kwetu ni familia, na unaona wako na dispute, na hiyo ndio sasa inahimizwa. Ikiwa kuna njia tunaweza tatua kesi kama hizo, italeta pamoja watu wa familia bandara ya kuwatenganisha. Kũringana na mũcirithania wa igoti rĩrĩ rĩa Gĩcũgũ rĩa Kabaria, nĩ kũrĩ na macira 100 rĩa 400 igoti-inĩ rĩrĩ, na marĩa matarĩ maratuithania na maratanya nĩ magũkorwo makĩongerereka, na nĩkĩo matacũkĩtie ikinya rĩa gũtwara igoti matũũra-inĩ na nĩguo kũnyihia mũrigo ũyũ. Koguo wiki ĩno yothe aya mũrona mwena ũyũ megũkorwo marĩ haha tondũ nĩ tũrenda mũrie ciũria, mũke mũigue maũndũ ma igoti mathiaga atĩa, nĩguo tuigue macira marĩa twĩna morĩ mangĩiguĩka atĩa na njĩra ya narua. O ta ũrĩa ndauga kwĩna mediators, au gĩkũyũ ndahota kũremwo nĩ kuga rĩtwa rĩu, no egũka agũthikĩrĩrie o haha hema-inĩ ĩno agĩkorwo mwĩna mũndũ mũtaraiguana, na kĩrĩa mũngĩiguana narua nĩ mũkũhota kũiguana. Angĩkorwo nĩ mũiguanĩte na mũndũ ũrĩa agũthitangĩte nĩ mũrenda kũruta cira, mũtigũbatara gweterera mweri wa Oktoba angĩkorwo nĩguo mũhetwo tarĩki nĩguo mũgoka igoti-inĩ. Rũhonge rwa ũcirithania nĩ rũthundũrĩte njĩra itiganĩte cia gũtuithanagia macira nja wa igoti, imwe arĩ kwaranĩria na nĩguo macira maya magathiraga kaimana. Katika ile harakati ya kuharakisha kesi zao kotini, tuongee, tusikizane na tuta inform mlalamishi kwa ajili ya kuendesha hiyo activity ya plea bargaining, kwamba tunataka kuingia maelewano na mshtakiwa ili kesi yake ipunguze. Kĩama kĩa mawakiri kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga hamwe na rũhonge rwa thitango cia mũingĩ makĩhinyĩrĩria mũingĩ kũhĩmbĩria njĩra cia gũtuithanagia macira nja wa igoti na nĩguo kũnyihagia mahinda na mbeca iria ihũthĩkaga. Na mũbitanĩtie kwĩna njĩra nyingĩ mũno cia kũrĩkia mathĩna macio manyu. Nĩndĩrakena nĩ tondũ mũcirithania wa Gĩcũgũ nĩ amũtarĩria na mwĩra mbere ya mĩthũ ĩkarega ndarei. Andũ nĩ maikaraga thĩ makuga cira wa kĩrimũ nĩguo tũraga andũ kĩbaro, mũgekara thĩ mũkũrania nĩ ndũĩ, hata kama sio makesi yote ambayo yanaweza suluhishwa kwa hiyo njia ambayo umeambiwa na Madam Kabaria. Na rĩu ithuĩ ta mawakiri nĩ tũrenda kũmwencourage mũno. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kiamũtũgũ Gĩcũgũ kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.